Kwa njĩtagwo Emma Wanjikũ Hosea, na tũikaraga gũkũ Kiambu Kĩrigũ-inĩ. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie gwethwa gwetha Hosea Kamau Kĩirũ. Nĩ twatiganire nake kwĩ mweri 16 na nĩ tũmwethete kũndũ guothe, tũkamwetha Ndumberi, tũkaribota Ndumberi na tũkamwetha ndonekete kuo, na agethwo nginya njĩra ya Mũrang'a kũrĩa kwa mũciĩ na ndonekete kuo. Koguo tũroria thirikari ĩtũteithĩrĩrie tondũ nĩ ĩrandigire na ararĩ tegemeo itũ. Kĩothe tũrarĩa na tũkanyua nĩwe tũrehokete, na rĩu tũkĩmwagĩte na athiĩte na akĩagĩte na tukutuku arathiaga nayo na arathiagĩra Kiambu, arakuagĩra Kiambu taũni. Koguo tũroria thirikari ĩtũteithĩrĩrie gũtũcarĩria Hosea harĩa angĩkorwo arĩ na nĩgetha atũcokerie gatagatĩ ka mũciĩ witũ. Ethambire agĩthiĩ na mũthuri ũrĩa athiaga wĩra na ndacokire gũka hwaĩ-inĩ na ndahũra thimũ ĩgĩkorwo ĩ mũteja. Ndathiĩ kwĩ arata ake marauga onao matimwĩrĩte na matimuonete Kiambu agĩkuĩra kuo, koguo onao no marigĩtwo kũrĩa angĩkorwo athiĩte. Koguo harĩa angĩkorwo arĩ, Ngai witũ amũteithie amũcokie na mũciĩ, na angĩkorwo nĩ mĩgwate akĩnyitĩtwo, tuge thirikari ĩtũteithie nĩgetha atũcokerere, no nĩ tũretĩkia e muoyo. Rĩu gwatuka gwakĩa mũtũrĩre witũ no mũritũ mũno, nĩ tondũ tũrarĩ nyũmba o ya gũkombora, na agĩthiĩte agĩthiĩte o mweri ũcio wa ĩtatũ na nyũmba ndĩrakĩrĩ ndĩhe. Na mweri wa ĩna no twambia gũgĩikarĩra na tũtirĩ na atĩa tũroka tũgagĩikara ũguo tondũ tũtirĩ na atĩa, tondũ ĩyo nĩyo ĩrarĩ tegemeo itũ, nĩyo tũrehokete nĩyo ĩratũteithagia gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ. Thimũ ciake ciothe nĩ horu, gũtirĩ thimũ ĩraingĩra. Njĩtagwo Triza Wambui, ndĩ vice secretary gũkũ gwa tukutuku cia Kiambu. Rĩu he ndereba witũ worire etagwo Hosea Kamau. Na rĩu ena wiki 3 na tũtiũĩ kũrĩa athire, na nĩ tũgeretie kũmwetha na tũtimuonaga, nginya tukutuku yake nĩ yorire, rĩu tũtimuonaga, rĩu tũkahoya no tũteithĩrĩrio nginya nĩ andũ a mohoro kũmwetha, tondũ we tũmũĩ eta mũndũ mwega mĩaka mĩingĩ, ona by the way nĩ mũkũrinũ, rĩu nĩwona tũmũĩ e mũndũ mwega na mũndũ wikarĩte gũkũ sacco-inĩ mĩaka mĩingĩ. Rĩu ũrĩa athire ithuĩ tũtimenyaga tondũ nĩ ũndũ wĩna kĩriga. Nĩ tũhũrĩte riboti borithi, tũkamwetha, nĩ tũmwethete thibitarĩ, tũkamwetha mamocarĩ-inĩ na tũtirĩ twamuona.